Kameme TV. Tugakena muno makiria niwe gwitikira kunyitanira na ithuĩ hoini uyu wa umuthi thiini wa mutamburuko wa mohoro gakunyita ugeni umuthi uyu ari keriga kiumia tariki ni 27 mweri-ini wa Mworia Nyoni. Ni mwihoko witu wina hwaini muhoreru na wagitindia thayo. Reke twambe tukumurikire kana tugucamithirie maria mari thiini wa mutamburuko uyu wa mohoro. Mamwe maria tukuhariirie mutamburuko-ini wa mohoro. He will give his utmost and do all it takes to make Africa proud and Africa powerful. Mutongoria wa bururi William Ruto gutongoria aruna ake kuma EAC kuruguria kampeni ya Raila Odinga kihitaitano-ini kia muikariri giti wa kanjo ya urumwe wa mabũrũri ma Africa. Africa must unite or perish. Mutongoria wa Azimio Raila Odinga gutamburukia kioneki giake kia Africa wona athurwo ta muikariri giti wa kanjo ya urumwe wa mabũrũri ma Africa. Igoti ria gutwithania ngucanio cia kiwira kurugamia mugomo wa arutani ya KUPPET guku minister wa githomo Julius Ogamba akiuga ari na mwihoko miario iria irathie na mbere gatagati kao na kiama kia arutani gia KUPPET na thirikari ya kaunti ya Kirinyaga guthundura njira njeru cia kungania giko kuria o tauni ihetwo matangi meri niguo giko gikagayukanio handu ha gwikirwo handu hamwe. Ni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a, turateithania na wagaki wa Muthoni mwathiriri witu na njira ya ciiko. Tukiambiriria mohoro maitu, President William Ruto na munini wake ni magathiriirie mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga arita mutongoria ungihokerwo utongoria wa kanjo ya urumwe wa Africa riri kampeni ya Raila gutuika muikariri giti wa kanjo iyo ihurirwo shafi igongona-ini riria rihanikiire thingira-ini wa iregi umuthi. Na uteti muceke wigie ndugamano cia kiuteti iria ikoretwo ho gatagati ka Ruto, Rigathi na Raila ni wonekanire gukungio miario-ini ya atongoria guku bururi-ini President na Gachagua makigeria gukunika ngurani ciao cia kiuteti na Raila itemi-ini ria kuiguithia gitaro kia Africa kuyukia wa Raila. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ino. Igongona ria kuhura shafi kampeni cia Raila Odinga gwetha giturwa gia kanjo ya urumwe wa Africa nirigutanyitwo guthingata mitaratara ya ikiro cia iguru. Atongoria guku bururi-ini magitanywo gwithema na uteti uria ungihaka ndoro igeria ria kwendia Raila gitaro-ini kia Africa. Ndumiriri-ini ciao President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua ni mageririe kuiguithia Africa ati Raila niwe mwagiriru gutongoria kanjo ino iria ya makihuthira miario mihake maguta kugathiriria Raila, miario iria ihuthikire gukunika ndugamano cia kiuteti iria ikoretwo gatagati ka Ruto, Rigathi na Raila. He embodies extensive experience. Kenya endorses his candidature unreservedly. Today you are going to unveil the transformation of the Right Honorable Odinga from a national leader
to an African statesman. No ona gũtuĩka ũteti ũrĩa ũngĩtanyirwo ndũneyumĩria kĩng'ang'a-inĩ, mĩario ya ũteti mũceke nĩ kugirio. President agĩcokerera ndereti ya cira wa ICC ũrĩa wamũgũmĩire kumana na ngahĩha iria ciaumanire na gĩthurano kĩa mwaka wa 2007, akiuga atĩ ndũgũ yake na Raila nĩyo yacũngĩrĩirie we gwĩkora na mbĩgĩga cia macira ciande-inĩ ciake. Mĩario ĩrĩa yonekanire ta yuma ya gũteanĩria ndũgamano cia kĩũteti iria ciacokire kũrũmĩrĩra gatagatĩ ka Raila na Ruto, area ya marĩ mĩaho-inĩ ngũrani thutha ũcio. Also, once upon a time, supported Raila Odinga. And I got myself into a lot of trouble. I was prosecuted in a foreign court. I've listened to the ground, and all Kenyans across the political divide, across communities, are in support of your candidature. Na kwa rita rĩa mbere kuma Raila anĩrĩra mĩto ya kũhũranĩra gĩturwa gĩkĩ, Rigathĩ ũrĩa ũkoretwo ahana ta atumĩirie ndeto ĩno nĩ aumũkanirie wega, rita rĩrĩ akĩgeria kuonania gũtirĩ na ndũgamano ĩho ya kĩũteti, na atĩ ona ũteti ũrĩa ũkoretwo ũkĩhũrwo warĩ wa gwetha gĩturwa gĩa president kĩrĩa Ruto acokire kũhota Raila. Somebody may ask, why is Rigathi Gachagua, who has before had issues with the leadership of Raila Odinga? As a truthful man, I had nothing against him. It's only that we were competing for the same position between him and my boss. I present to you a visionary Pan-African, a bold and wise leader. No nayo ndũgamano ya kĩũteti ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana ta ĩrethegea gatagatĩ ka Ruto na Rigathĩ nĩyonekanire ta ĩranjĩrĩria kũmenyekana nja wa mĩhaka ya Kenya, rĩrĩa president wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni agathĩrĩirie Ruto na Rigathĩ nĩ gwĩtĩkĩra gũka hamwe na kũnyita Raila mbaru. I'm very glad that you have united His Excellency Ruto and His Excellency Gachagua and all the other leaders, and you have supported our comrade Pan-Africanists. The people of Kenya have been united to a man by the candidature of the Right Honorable Raila Odinga. Museveni ningĩ nĩokĩrĩire atongoria gũkũ bũrũri-inĩ arĩa makoretwo marĩ athiriti a Raila, no ningĩ makonekana ta mambĩrĩirie kũmwahũka thutha wake kũgĩa na ũiguano wa kĩũteti na Ruto, na mũno mĩario yake ĩkĩrongorerio kũrĩ mũmbunge wa Embakasi East Babu Owino. There's a character called Babu. I receive Babu. Dealing with anti-Ugandan group, anti-NRM group, seeing Ugandans. So I had never chosen him, but now I am choosing Babu. On behalf of the people of Kenya, I wish the Honorable Raila Odinga success. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri. Mũtongoria wa Azimio Raila Odinga nĩ arugũririe kĩoneki gĩake angĩgacagũrwo gũtuĩka mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika hĩndĩ ya kũrugũrio gwa campaign ciake thingira-inĩ wa iregi nĩ President William Ruto na atongoria kĩhĩri kuma mabũrũri-inĩ ma EAC hamwe na Maria Odinga gũkĩrĩra nĩ kũnyitithania ũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ gũtetera ihoto cia ũmũndũ na kũnina mĩhaka ya kĩwonjoria na ũnyitanĩri ĩrĩa yagathĩkirwo nĩ nyakeru. Oho Odinga nĩeranĩire kũrugũria visa iria irehotithagia andũ gũcera mabũrũri-inĩ ma Afrika hatarĩ mĩhĩnga o yothe. Thabarĩ ya mũtongoria mũng'ethanĩro Raila Odinga kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika nĩ ĩhũrirwo mwaki nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto igongona-inĩ rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ atongoria a mabũrũri na arũgamĩrĩri a thirikari itiganĩte arĩa maranyita mbaru kĩoneki kĩa Odinga. Akiari igongona-inĩ rĩrĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio thingira-inĩ wa iregi, Odinga oigĩte itua rĩake rĩa kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa gĩkĩ ti rĩa mũndũ kĩũmbe no nĩguo gũkinyanĩria ũthii wa na mbere wa gĩtarũ gĩkĩ. I'm ready to serve. My heart is ready and my hands are steady, and with your support I shall get the opportunity to be of service to Africa. I have come from the school that believes in the efforts of the founding fathers of our continent. Those who were visionary, who envisioned an Africa that was united. Kwame Nkrumah, Ahmed Sekou Touré. 3, 2, 1,
And that is the launch of the Raila Odinga for AUC agitariria chairmanship. kioneki giake angikayukia uhotani. Odinga ugite hamwe na maundu maria atanyite gwikirira ni kunyitithania muingi wa Afrika na kunina mihinga ya ugendi na wonjoria iria yagathikirwo ni nyakeru niguo guthondeka mieke ya wonjoria na wigithia makiria kuri mbeu njithi agitaru giki. I understand the continent. And I see the faces of our children, full of hope and energy, and unbound by the borders of yesterday. I dream of an Africa where those borders and colonial languages no longer divide us. Oho nieranĩire gutongoria mihango ya kuhitana na ucenjia wa riera, akiuga nĩ nginyagia mabũrũri maria matongu manyite itemi rĩrĩa rĩagĩrĩire kũrĩha mabũrũri ma Afrika, kuona mabũrũri macio matongu nĩmo mathũkangagia maria matũrigicĩirie na gĩkĩro kĩnene. Africa is a victim of climate change. Africa today suffers from twin disasters: droughts and floods. Continent. Yet Africa has emitted very little carbon that is polluting the world. So Africa needs to be compensated. But this will not come if Africa goes to negotiate as individual countries. Ũndũ ũngĩ ugĩte gwĩkĩrĩra nĩ kũhĩtana na ũici wa ũtonga wa Afrika, makĩria wenji wa mahiga ma goro ũrĩa ũtabanagio nĩ mabũrũri ma Rũraya, ũndũ ũrĩa ũtigaga mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ ũgũmĩirwo nĩ ũkĩa. I'm grateful that friends ithurano cia gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya UAC igatabanio mweri wa kerĩ mwaka ũkĩte gũthinga ithenya rĩa Musa Faki ũrĩa ũrarĩkia ihinda rĩake rĩa gũtongoria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Na watongoria matiganĩte kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika nĩ mathiĩte na mbere gũthukĩra ũritũ mĩto ya mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kũhĩtahĩtanĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika AUC. Makĩaria igongona-inĩ rĩa kũrugũria kambeni yake kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ, atongoria aya arĩa nĩ hamwe na President wa Uganda Yoweri Museveni, President wa Tanzania Samia Suluhu, President wa South Sudan Salva Kiir, ũrĩa warĩ President wa Nigeria Olusegun Obasanjo, gatagatĩ ka atongoria angĩ nĩ matarĩirie mwĩhoko wao na Raila harĩ gũtongoria gĩtarũ kĩa Afrika. Toria Mũmbi wa Chege aratarĩria. Thutha wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kwanĩrĩra kwĩyeherania na ũteti wa gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda nĩguo ekĩrĩre kĩhĩtahĩtano kĩa mũikarĩri gĩtĩ kanjũ-inĩ ya ũrũmwe wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa AUC, igongona-inĩ rĩa kũrugũria kambeni yake ũmũthĩ nĩrĩkinyirio nĩ atongoria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ hamwe na arĩa manatungata. President wa Uganda Yoweri Museveni, President wa Tanzania Samia Suluhu, President wa South Sudan Salva Kiir, ũrĩa warĩ President wa Tanzania Jakaya Kikwete, na ũrĩa warĩ President wa Nigeria Olusegun Obasanjo nĩ amwe arĩa mauma igongona-inĩ rĩrĩ thingira-inĩ wa iregi. Ndũmĩrĩri cia atongoria aya ikĩonania mwĩhoko wao na Raila harĩ gũtongoria gĩtarũ kĩa Afrika. Raila Odinga has demonstrated time and again that he is capable of bringing people together, of driving forward the agenda of development. I wish you the very best, and I'm sure if you get that position, Africa will get the best. I'm very glad that you have united His Excellency Ruto and His Excellency Gachagua and all the other leaders, and you have supported our comrade Pan-Africanist. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, President wa Tanzania Samia Suluhu nĩ atũgĩririe itemi rĩa Raila harĩ kwambĩrĩrio kwa ngwatanĩro ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Africa AU, agĩtĩtĩrithia bũrũri wa Tanzania nĩ ũranyita mĩtĩ ya Raila igana kwa igana. It is with all this in mind that the government of the United Republic of Tanzania endorses the candidature of Right Honorable Raila Amolo Odinga for the position of chairperson of the African Union Commission. Tanzania knows Odinga as Pan-Africanist leader who believes not only in the promise of African integration,
but also in its practicality. President wa South Sudan Salva Kiir ni oire mweke uyu gutambura wiheani wa Odinga ari gutigirira gitaru kia Afrika ni gia therema akiuria mabururi maria mangi mamunyite mbaru kihitahitano-ini giki miario yake igikirwo ritu ni President wa Uganda Yoweri Museveni. Raila, historically speaking, has been on the side of patriotism within Kenya here, because you remember our things here. Let us talk to our friends across the continent so that Right Honorable Odinga can be the next chairperson of the African Union. Uria wari President wa Nigeria Olusegun Obasanjo onake ni maigogona-ini riri na haha atariria ndugu ya ihinda iraya gatagati gake na Odinga agitugiria uhoti wa Raila ari gutongoria gitaru kia Afrika. President Ruto said you will be making Africa proud and powerful. You are right, Mr. President. You will do more than that. You will make Africa proud. You will make Africa powerful. You will make Africa peaceful. And you will make Africa prosperous. Raila aratanya kuhoya ithenya ria Musa Faki kuma bururi wa Chad uria itena ria keri rakinya muthia mwambiririo wa mwaka ukite na ria Odinga arangethanira nao ni hamwe na Mahmoud Yusuf wa Djibouti, Anil Gayan wa Mauritius na Richard Randriamandrato wa Madagascar. Girifotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi Wachege. Nĩ ngatho Mubi Wachege nĩ riboti yo twambe tũgĩikirie oro hanini ndũgagĩthi kũraihu nĩ tũgũgĩcokereria na mangĩ maingĩ. Kote nchini mbele tuendelee, mbele Kenya twende mbele, Kenya twende mbele. NCBA, go for it. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya, kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai, mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811*616#. Anybody can get stroke. Hepatitis ona no uge ni kuhutia mundu thigino ya mundu. Kumenyeka thina wa higo tigikuo. Andu makoragwo mena perception ati TB ni gikorora. TB hatire kega gitagihutia ni TB. Tanuka irio icio wega utanameria. Tiga mukoroko. Tafuna chakula. Ni kuri murimu witagwo broken heart syndrome. Hala andu aria mena cancer ya mahuri 85% ni undu wa bigara. Tonginya riri urwarire waigwo gitanda-ini. No uke for prevention. Right. It is better than cure. Nikyo tuga andu ni magwo no gukorwo makimenya magithia check up even at least once a year wathi check up karorwo. Ni tukwaria horo ungirigitwo atia ungiteithikira ha. Ni undu wa kuramata ugima mwega wa mwiri nyitanagira nani wa Gicua Kariuki muthenya wa kiumia thinacara nginyagia themwe cia hwaini haha thiini wa tabarira ya Riri na Ugima Kameme TV muthegi wa ruriri.
Tugacokereria thiini wa mutamburuko wa mohoro tugakunyita ugeni ringi tugithie na mbere na maria tukiri namo. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka ni eyaniriire ta mutongoria wa mung'ethaniro guku bururi-ini ithenya-ini riria rikoretwo na mutongoria wa ngwataniro ya Azimio Raila Odinga. Akianirira itua riri, Kalonzo augite kuona Raila ni ambikite kampeni ya muikariri giti wa AUC, Azimio ndiri na ithenya o riothe ria utongoria. Mwandiki Tumora wa Ndung'u niwe wina ndeto ino makiria. Mutongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka ureuma munyite ugeni thingira-ini wa iregi igongona-ini ria kuhura cabi kampeni ya mutongoria wa Azimio Raila Odinga, agitetera giturwa kia muikiri giti wa AU ndaigana gwikinyia thingira-ini wa iregi na ithenya-ini riu atongoria mucemanio wa atongoria a ciama iria ciumbite ngwataniro ino kwanirira ati riu niwe mutongoria wa mung'ethaniro bururi-ini. This administration will be kept on its feet. In fact, they will see a position that they have never seen before. I can tell you that. And so it will be a team. But in Azimio, there will be no vacuum. We have several parties, constituent parties of Azimio. The next ranking member of the leadership of our coalition is the Honorable Stephen Kalonzo Musyoka, who was the 10th Vice President of the Republic of Kenya. So as we stand before the nation, it's a case of the first amongst equals. Yanirira ria Kalonzo ria ritakuruhanitie kanjo ya iguru ya Azimio niritanyitwo kwarahura uteti muhiu amukiama kia ODM nokio kina wingi wa abunge bunge-ini cieri. Mutongoria wa DAP Kenya Eugene Wamalwa uria ukoretwo ari muthiriti wa Kalonzo ugite Kalonzo niwe mutongoria munene thutha wa Raila Odinga ngwataniro-ini ino. As he goes to Addis Ababa kwa baba, we want to wish him well. As we remain behind, we will do that which he would have done if he was still actively participating in politics in Kenya, and that is to keep checks and balances. Kalonzo arauga agire gwikinyia thingira-ini wa iregi kuona ararugama na Kenya, akiuga ni mahitia mung'ethaniro kurianira na thirikari iria abatie kuruta mahitia. No na gukire uguo atongoria ni menditheirie Odinga uhotani kihitahitano-ini kia AUC. Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party wishes our esteemed leader, the Right Honorable Raila Amolo Odinga, the best of luck as he prepares to actively engage in the campaign for the African Union Commission AUC chairmanship. Na ari miaka 14 kuma bururi wegwatira gatiba njeru, Kalonzo augite wagarari wa ihoto cia umundu uitagi na ungumania thirikari ni imwe cia ndamathiri ithiete na mbere gutherema. The electoral process remains fraught with charges, including allegations of voter fraud, election violence, and the need for more transparent and credible election management. 14 years later, in every election in Kenya, we still witness violations of the general principles of the electoral system as provided for under Article 81 of the Constitution of Kenya 2010. Girifotera Kameme TV ritoria kwa ni Mwaura wa Ndung'u. Tugitigana riu na riboti yo mugomo wa arutani a thukuru cia secondary aria mari rungu rwa kiama gia KUPPET ni wingirire thiko ya keri umuthi guku thirikari ikiuga ni iraraniria na kiama gia KUPPET niguo gwetha kihonia kia mugomo uyu. Akiaria ari mwena wa Naivasha, Minister wa Githomo Julius Migos augite gukinyaniria gatano ga kiumia giki arutani ni magakorwo mamukirite nyongerera ya mishara yao ya mweri wa mugwanja na mweri wa kana thutha wa ministry ya kigina kurekereria shiringi bilioni 13.5 maya magithiaga na mbere igoti ria gutuithania ngucanio cia kiwira ni rirugametie mugomo uri urathie na mbere wa arutani a secondary. Wa arutani a thukuru cia secondary aria mari rungu rwa kiama gia KUPPET ni woingirire thiko ya keri muthenya wa umuthi kuria arutani aya mehitite matigucoka irathi-ini nginyagia mateta mao mathikiririo.
Akiaria ari mwena wa Naivasha, Minister wa Githomo Julius Migos Ogamba augete thirikari ni iraraniria na kiama gia KUPPET miario iria matanyite ni guciara matunda niguo arutani mateanirie mugomo wao. Akiuga thirikari ni ikinyaniirie ikereka ria keri ria ngirimiti iria maiguaniire na maundu maria matakinyaniirio TSC ni irarũmbũyania namo. All the major issues that had prompted strike notices have either been addressed or are lined up for effective and decisive conclusion within the shortest timelines. We therefore beseech those teachers that may not have resumed work to return to their workstations to prepare candidates for national assessments and examinations. Migos augete kamiti ya kuandika arutani TSC iri mihango-ini ya kurekereria nyongerera ya mishara ya arutani ya mweri muhituku wa mugwanja na mweri uyu gugikinyeria gatano ga kiumia giki, kuona ministry ya kigena ni irekereirie shiringi bilioni 13.5 riri ari ikinya rimwe ria kuhingia mamwe ma maundu maria mari ngirimiti-ini ya mwaka wa 2021 We are negotiating with them. You know, these issues are administrative in nature. In fact, it is not in the CBA. What was in the CBA was the payment. That has been done. But these are legitimate issues that they have and which the government is responding to. Gugikinyeria muthia wa mwaka uyu, thirikari itanyite kuongerera arutani 20,000 na warutani a JSS mandikwo mawira ma gutura Januari ya mwaka ukite wa 2025 na kigena kiria kigitwo keheri-ini gia shiringi bilioni 18.7. The government has also provided 8.7 billion for the conversion of the intern teachers to permanent and pensionable status in January 2025. So they should not be having any anxiety over whether or not they are going to be confirmed. Oho thirikari ni yugete ni mararaniria na ministry ya kigena niguo erekererie shiringi bilioni 3.3 iria itanyitwo kuhuthika hari ngombo cia mathomo na scholarship kuri arutwo aria maraingira university na thukuru cia kothi cia moko. Maya magithiaga na mbere arutani no mathire na mbere na mugomo wao kaunti-ini cia Embu, Narok na Nandi. Last week, one of us lady teachers was operated in the Nairobi West Hospital, and I repeat, Nairobi West Hospital. She underwent a theater operation for 2 hours and she was discharged on the same day because our insurance could not pay for her admission in the hospital. They have said that they will pay the CBA on Friday, the 13.3 billion, but that is not enough. To the principals who have summoned teachers that tutawatembelea, tutafika tuwasalimia kwa sababu tumesema this agitation is for every teacher. We used to have medical allowance, but they were taken away, and cumulatively the teachers have raised 22 billion. I've been teaching for the last 24 years. I've never had a promotion. Gerifotera Kameme TV ni ejetagwo Wagoi wa Muirori. Gikundi kia MCAs aria maranyita baru gavana wa county ya Meru Kawira Mwangaza ni mokireirie senator wa county yo Kathuri Murungi ni undu wa kiria maugite akoretwo agithararia ukinyaniria wa tafarira cia uthii wa nambere county-ini iyo. Debate ya area rwaria ro impeachment, lakini baatwe na atu aja interested inyo atoria ke ni obichi yonde ya kuga atia akeja dera warungi kamba ya share development When we started the process of impeachment, we believed in the rule of law. We came at the assembly, passed the motion, it was presented, debated at the Senate endorsed and agreed with the county assembly. But the individual who was being impeached was Excellency Bishop Kawira, who felt aggrieved by the decision of the Senate. It was a right to go and seek redress in court. A court order was given, and it is illogical for anyone to purport to have another governor in Meru when that order has not been vacated. The people of Meru are on record witnessing the governor being sworn in. The people of Meru gave the governor a mandate and overwhelmingly voted for that lady in 2022. My request to the leaders of Meru, give the people's power a chance.
give the rule of law a chance. Let us stop the shadow boxing of his setting residents in various wards in the disguise of people purporting to put the governor out of office. It is shameful, to say the least. Kwa sababu kama Kadhuri Moronge alikuwa ni mtu wa kuunganisha Meru, after the impeachment angeenda sasa tena tuone analeta mjadala wa kusema wa Meru wasipate maendeleo kwa fedha, wasiletewe fedha mashinani. Hiyo imeexpose vibaya sana, na sisi kama viongozi tunahisi kuambia Kadhuri is not representing us as Meru people. Tumeona few readers wa Meru wenye walishindwa kwa kura, wengine hawana viti zao, saa hii wametolewa kwa viti zao, wakikimbizana na hii kiti ya governor ndio waweze kumuondoa mamlakani. Tunataka kuambia hivi vizuri na wasikize vizuri. Mpaka ile siku hii court ya Kenya itaamua, the High Court of Kenya itaamua Kawira sio governor, ndio hiyo siku tutasikiza. Na kama hawataamua, hata ikienda mpaka 2032, governor itafika 2027 na asimame kiti, hiyo wanaogopa arundi aingie kwa debe 2027, governor atakuwa hapo. Na niseme already people can be able to tell who the problem of Meru is, because if at all everybody respect the rule of law, then they could have let Governor Kawira Mwangaza to stay in office until the case is determined as the courts ruled. Tuikerie oro ringi thiini wa ikereka ria keri ni tugucokereria ndugagithie kuraihu. Are you ready? The Tharaka Nithi Uragit Cultural Festival is back from the 4th to the 7th of September 2024. Come enjoy our Tharaka cultural cuisines, dances, and get to learn more of the larger Ameru cultural heritage. What's more, Meru FM, in partnership with Lions Hospital, will be offering a free screening for all eyesight and diabetes problems for the entire 4 days. Powered by Tharaka Nithi County Government, Meru FM, Born Free Foundation, KWS, Shalem Investments Limited, Chuka University, Tharaka University, and OUK. This August, ni wakati wa kuachia watoto remote. Renew your subscription today for all the big and little kids to enjoy more fun and more adventures on our cartoon-packed kids channels all month long. ST Tunes, ST Kids, ST Kids Plus, Baby TV, CBeebies, Jim Jam, Da Vinci, Toonami, Cartoon Channel, and Boing. Oh man, this is gonna be awesome! Buy the DTH full kit for only 2,999 shillings and top up 200 shillings to get the smart bouquet. Furahia na Star Times. You can also link your decoder to the Star Times on app to enjoy unlimited entertainment on the go, anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mwanake ũcio nĩ akuoneka na ndekũra. Ithenya rĩa mũndũ ũrĩte rĩtingĩũrio nĩ mbeca ona kana ũtonga wa mũthemba ũngĩ o wothe. Nginya mũthĩ tũtitwamenya nĩkĩ. Olire August 1998. Ciũria nyingĩ. Mĩaka ĩyo nĩ mĩingĩ mũno. Na maritũ ũtũrĩra kũrĩa njeri arĩ. Maithori o hamwe na ihoru ikagomya family cia arĩa morĩirwo nĩ endwa ao. Ohe mami ũrĩa wanjiarire. Ngoro citũ nĩ cikwendete. O kũrĩa ũrĩ coka mũciĩ. Na twakuona nĩ tũgũkena. Ndagũthaitha Njeri, tondũ ona ndiakũhũrĩte ngagũthũkia nĩ mĩiko ĩrĩ tu ndakũringĩte. Nayo nawe rĩu nĩ ũhũraga twana twaku. Ndagũthaitha wĩumĩrie. Arĩa morĩte tũkoruria nginya kũrĩa marĩ, tukamanyitithania na family ciao. Bangu ndiye najua lakini mamu simjui. Maithori marĩo na kĩeha magatuĩka ma gĩkeno. Sasa huyu ni ndugu yako, akire mugambi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha, I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanĩra na ndagĩtarĩ wa njanjo ya mũtũrĩre Mani Nyari. Ithio mawĩra maya no Ngai ũtũteithagia na agatuĩka maũndũ mega. Ũkĩagĩra. Ũkwagĩra mũno. O mũthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rũcinĩ nginyagia thaa 3 cia rũcinĩ gũkũ gwa Kameme TV.
mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tugacokereria thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa mũtambũrũko wa mohoro. Ĩrĩ ta njĩra ya kũhũrana na ũcenjia wa rĩera, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ thundũrĩte njĩra njerũ cia kũngania gĩko, na rĩu o taũni ĩrĩ na matangi merĩ nĩguo gĩko gĩkagayũkanio handũ ha gwĩkĩrwo handũ hamwe. Gavana wa kaunti ĩno Anne Waigũrũ akiuga itangi rĩmwe nĩ rĩa gũikio indo ta mboga na nyanya iria thũku, na rĩngĩ rĩrĩ rĩa gũikia indo cia mĩnyore iria ingĩhũthĩka gũthondeka indo ingĩ handũ ha gũcinwo. Nĩguo kũgacĩrithia ũtheru, rĩu thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yambĩrĩirie gũthundũra mĩbango ya gũtheria marĩa matũrigicĩirie na njĩra ya kwaga gũcina gĩko, ũndũ ũrĩa ũgũteithĩrĩria harĩ kũhĩtana na ũcenjia wa rĩera. Thirikari ya kaunti ĩno rĩu nĩ ĩigĩte matangi merĩ taũni-inĩ cia kaunti ĩno kũrĩa gĩko gĩteagwo. Gavana wa kaunti ĩno Anne Waigũrũ akiuga itangi rĩmwe nĩ rĩa gwĩkĩrwo gĩko kĩa mboga na nyanya iria ithũkĩte, narĩo rĩu rĩngĩ rĩgekĩrwo gĩko kĩa indo iria ithondekagwo na mĩnyore. We have continually cleaned our towns and trading centers for the improved business environment. Department for effective service delivery, as seen by our latest acquisition of additional 15 garbage skips to bring the total to 40, with a promise to add 20 in every financial year until all our towns are well covered. Waigũrũ ongereire kuuga atĩ gĩko kĩa mboga na nyanya kĩrĩcokaga kuoywo nĩ arĩmi a ngũrwe nayo mĩnyore ĩgathiĩ kũhũthĩka gũthondeka indo ingĩ. Nĩ tũrambĩrĩria gũ separate waste nĩguo tũhote gũkorwo na program ya recycling. Ici organic waste nĩcio irĩthiaga arĩmi arĩa tũrarutania wĩra nao, arĩa maraiga ngũrwe nĩo marĩũkaga kũgĩra waste icio cia organic magatwarĩra ngũrwe supplement na irio iria tũramahe, nĩguo matikethage irio icio na hinya mũno, na tũkorwo na anake aingĩ mũno marahota kũrora ngũrwe nĩ ũndũ maranjĩrire thĩna wao mũno makĩria nĩ irio cia ngũrwe. Minista wa marĩa matũrigicĩirie kaunti-inĩ ĩno James Kinyua Mutugi agĩtũgĩria mũbango ũyũ akiuga nĩ ũgũteithĩrĩria kweheria ũgwati wa mĩrimũ kũrĩ mũingĩ. Nĩ tũgiragĩrĩria andũ gũcina indo ovyo ovyo, nĩ ũndũ rĩrĩa mwacina mĩaki mwĩtĩkagĩria ndogo ĩthiĩ igũrũ ĩkathũkia kĩrĩa twĩtaga ozone layer. Taũni theru nĩ iteithagia mũno nĩ ũndũ marĩa matũrigicĩirie, ta rĩu rĩrĩa tũngĩiga gĩko kĩambĩrĩrie kũbũrũ nginya maĩ-inĩ, kũu gũkoragwo gwĩthũkia nĩ ũndũ andũ arĩa me kĩanda maranyua maĩ mena gĩko. Mwena-inĩ wao onjoria makiuga mũbango ũyũ nĩ ũkũgacĩrithia nginyagia biacara ciao. Ithuĩ tũrarĩ mabinyĩrĩrĩku mũno nĩguo tũra mabutia bamaraganĩte, no rĩu tuona maũndũ nĩ mega. Ngui nĩ irokaga nĩ igakua kũrakorwo na gĩko, no arĩa maramaintainaga no mararutaga wĩra wao na makatheria, no ngui nĩ cirachafuaga. Gĩko kĩrateagwo kira mahali harĩa mũndũ enda gũte, na rĩu nĩ twagĩa gĩtangi gĩa gwĩkagĩra gĩko. Tugacokia ngatho nyingĩ mũno. Harĩ taũni iria iragunĩka na mũbango ũyũ nĩ taũni ya Thagana, Kagio, Kutus, Kĩrũgũya, Kagumo na Wang'ũrũ. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Aikari a wadi ya Kabazi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Subukia kaunti-inĩ ya Naikuru nĩ matetete nĩ ũndũ wa gũtuĩka kwa ndaraca ĩmwe barabara-inĩ ĩrĩa inyitithanĩtie kaunti ya Naikuru na kaunti ya Nyandarua. Makĩaria na andĩki a mohoro, aikari aya maugĩte mahiga marĩa marahũthĩka gwaka ndaraca ĩno marenjwo kuma kware-inĩ ĩmwe ĩrĩa ĩrĩ itũũra-inĩ rĩrĩ na ĩrĩa yahingirwo nĩ thirikari kuona yarĩ ũgwati kũrĩ mĩciĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nayo. Francis Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno. Barabara ĩyo yumĩte taũni-inĩ ya Kabathi na kũnyitithania kaunti ya Naikuru na Nyandarua ĩtuĩkanĩrie matũũra ma Kĩhoto, Rembe na Mũtuto na gũcoka gũtuĩkanĩria Mũtitũ wa Bahati o nginyagia kaunti-inĩ ya Nyandarua. No gũtuĩka kwa ndaraca ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na gĩcagi gĩa Karũmaido nĩ kũhotometie mĩthiĩre ya arĩa mahũthagĩra barabara ĩyo.
Mitani kuma haria ndaraca iyo ĩtuĩkĩire harĩ na Kware ĩrĩa mĩhang'o yayo ya wenji wa mahiga ĩrĩga kũhingwo nĩ ũndũ wa kũrigĩrĩria mĩciĩ ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nayo kũmomoka, no ĩndĩ aikari nĩ macakaĩte nĩ kĩrĩa maugĩte mahiga ma gũtura ndaraca ĩyo marenjwo Kware-inĩ ĩyo, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ ene mĩciĩ ĩyo amu nyũmba ciao nĩ cianjĩtie kũgĩa mĩatũka nĩ ũndũ wa gũthingithio nĩ wenji wacio. Kuma rĩrĩa ndaraca ĩno yatuĩkire tũikarĩte tũtegũthondekerwo, na rĩu ningĩ ona njĩra ningĩ macoka maroneka mararuta wĩra nayo nĩ njĩra ĩroneka ĩtarĩ njega, nĩ tondũ matinakinya harĩa karabati yarĩ kĩambĩrĩria, koguo no njĩra ĩmwe ya kũhĩngĩcwo, tũrona tarĩ kũhĩngĩcwo tũrahĩngĩcwo. Ona marori matiragera, ona biacara itirarutĩka, ona atwari a nduthi-rĩ matirona gwa kũgera, na twĩna thĩna ũmwe nĩ wa ndaraca na ũrĩa ũngĩ nĩ wenji wa mahiga wa harĩa rũgongo hena mĩciĩ ya andũ, na hĩndĩ ya mahiga marĩa maramomoka-rĩ nyũmba icio nĩ irainaina na cikagĩa na mĩatũka. Oho mũingĩ ũyũ nĩ ũthingatĩte President William Ruto gũkinyanĩria kĩĩranĩro gĩake gĩa kũmekĩrĩra rami barabara ĩyo, amu anyitithanĩtie kaunti igĩrĩ, makiuga hĩndĩ ya kambeini akĩmauha kura ciao nĩ akorirwo akĩmerĩra ũrĩa agacoka kũmĩkĩra rami wona atuĩka president. Ũguo hena ũgwati mũnene, na to haha haiki bara ĩno ĩna kũndũ kũngĩ ningĩ ĩtuĩkĩte ndaraca na rũgongo, ũguo hena maũndũ maingĩ mũno bara ĩno tũtũraga tũhenagio tũkerĩrwo rami, hĩndĩ ya Uhuru no twerĩirwo rami, Ruto nake nĩwe ũcio ndarĩ ũndũ onake agĩtũteithĩtie ũhoro wa bara ĩno. Nĩ twari tũgĩthĩnĩka kuma harĩa raini harĩa maitire maramu gũthiĩ na hau mbere, hena thĩna nyingĩ mũingĩ mũno wa barabara ĩno, na wenji wa Kware harĩa ũguo no makanio tondũ ona mũndũ nĩ arona kweri nĩ haramomoka kũmomoka, na ahota kũmomoka nginya hagũithie nginya mĩciĩ ĩrĩa ĩ hau, koguo nĩ ũgwati naguo ũrĩ handũ hau. Gũtuĩka kwa ndaraca ĩyo gũtuĩkĩte mũhĩnga mĩthiĩre-inĩ ya aikari a gũkũ, rĩu makĩenda gwakwo kwayo rĩngĩ gũthingata ikĩro iria ciagĩrĩire. O hĩndĩ ningĩ nake mũthamaki ũgwĩtwo Rais Ruto augĩire kĩnyuĩro-inĩ kĩa maguta haha river atĩ nĩ gwĩkĩrwo rami, na nginya ũmũthĩ tũtirĩ twarana ĩwairwo ikinya ona rĩmwe, koguo nĩ tũngĩhoya matũthondekere barabara, matige gũtwĩkĩra ũguo maratwĩkĩra kĩrĩa ũkarabati atĩ kidogo kidogo. Makumo hĩndĩ ya Uhuru rĩa meka campaign na Ruto na matiekire ũguo, na bara ĩno nĩ ya bata mũno. Connection ya kaunti ya Nyandarua na kaunti ya Naikuru, koguo nĩ bara ya bata ya kũgĩra irio kuma kũrĩa. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. Nĩguo kũhukia mĩtino ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kuongerereka barabara-inĩ nene ya kuma Thika gũthiĩ flyover mwena wa Nyandarua, mũbango wa gũthomithia mũingĩ na matereba kũgĩa na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩ wambĩrĩirio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Gatũndũ ya rũgongo, kũrĩa barabara ĩyo ĩtuĩkanĩirie. Mũbango wa mathomo maya ũkĩte kumana na kuongerereka kwa ikuũ barabara-inĩ ĩno, kuona kuma rĩrĩa waki wa barabara ĩno warĩkĩrĩire makĩria ma andũ 10 nĩ makuĩte, ũndũ ũrĩa ũgiritanĩtio na kwaga kwa marũri ma barabara, ta ũrĩa mwandĩki witũ Matthew Ndung'u aratarĩria thĩinĩ wa riboti ĩno. Matanyihĩire 10 nĩo makuĩrĩire barabara-inĩ ya kuma Thika gũthiĩ Magumu kaunti-inĩ ya Nyandarua mwaka-inĩ ũyũ tu. Ikuũ iria ikoretwo igĩcũngĩrĩrio nĩ wagi wa marũri barabara-inĩ ĩno, wagi wa kĩharĩro gatagatĩ ka matereba hamwe na maũndũ mangĩ. Nĩguo kũhukia ikuũ barabara-inĩ ĩno, mũbango wa gũthomithia matereba nĩ ũrĩkĩtie kũrugũrio gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Gatũndũ ya rũgongo. Muoroto warĩ gũtigĩrĩra matereba nĩ magĩa na ũigĩrĩrĩki na ũmenyo wa kũhũthĩra barabara na njĩra njagĩrĩru. Mĩtino ĩmwe nĩ ĩrarehwo nĩ barabara itũ gũkorwo nĩ ndĩrĩkĩte gũthondekwo, ũguo ndĩkĩrĩtwo bumps, na ĩgakorwo nĩ tũramĩaramirie bara nĩgetha ĩkorwo ĩ semi highway. No njuge atĩ nĩ twĩkĩrĩte bumps cia kũnyitĩrĩra iria igũcoka irutwo bara yarĩkia gwakwo nĩgetha gwĩkĩrwo yellow line na road signs, ũguo icio nĩ iratũma gũkorwo na mĩtino, na nĩ tũkoretwo na mĩtino mĩingĩ nĩ ũndũ wa atwarithia a nduthi na ngari, amwe matarĩ license na angĩ matarĩ na experience, na angĩ nĩ moĩ gũtwarithia ngari no nĩ maratwarithia ihenya. Nĩ mũbango ũrugũrĩtio nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya rũgongo Elijah Njoroge Kũrũria, ũrĩa worotete kwaga kũrĩka gwa barabara ĩno harĩ wongerereku wa mĩtino, amu ndĩkoretwo na mĩhĩnga ya kũnyihia thibindi hamwe na marũri, o ũndũ ũmwe na matereba aingĩ gũkorwo matakinyanĩirie ikĩro. Mũingĩ ũkoretwo
Ruto gitetia mwene kandarathi ni kwaga kuigiririka hari gwikira marori ma barabara magithie na mbere kumuhoya kumateithia kuhonokia mioyo barabara-ini ino guteithika tondu tuko twathoma afu ni tukunyihia mitino no ni twahoya tuthondekerwo bara ya Gatundu ino ya kuma Thika tu Naivasha ithondekwo ikirwo bumps alafu nigetha tuhote gutwarithia ngari citu na andu anduthi mahote gutukua wega. Nituroria na gitio contractor ono kofara ino ndirikite agerie gwikira bump iria cibatie na to gwikira bump iria cibatie no wikire bumps urege gwikira road signs ni twikire road signs na road signs igekirwo handu ironeka ona ya munyuka tondu gutikiru ita munyukaga igagerie gucokio hau nigetha andu matige koragwo nginya ni bump ici. Ino ni imwe ya barabara iria mubunge kuroriereire muingi atanathurwo akiuga muoroto wake ni gutigirira barabara ya kuma Gatukuyu guthii Gamba ni yagĩa rami waki wa barabara cia mau no ariuka hamwe na ingi niguo kuhingura matura ma guku kiwonjoria arakorwo ni maremetwo ni kuyoera license yao no through project ino ya muheshimiwa ni turacokia ngatho na tukaiga ona accident ni kunyihanyia thiini wa barabara ino irakuoya kuma Thika guthii flyover. Riu barabara ino wona mayo evidence ni megukorwo mena ugi wa kuhota kumenya ngari nduthi itoragwo atia kuhitukana na ngari mukuire wa andu uguo hindi ciana citu cia Gatundu North matuika empowered na skills iria irendekana ithuĩ tuhana aciari no tuge tukenete muno. Aria matanyite kugunĩka na mathomo mo tereba maugĩte nĩ mekumateithia kuona mawĩra gũtwarithia ngari na ũigĩrĩrĩki na kũhonokia mĩoyo. Rĩrĩ maabitha borithi mwena ũyũ mahinyĩrĩirie megũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra watho wa barabara nĩguo kũgacĩrithia ũkui. Kuma itũra-inĩ rĩa Kamwangi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatundu ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u. Nĩ ngatho Mathiũ Ndung'u nĩ riboti ĩyo na nĩyo yatũtirihĩra gĩkũnjo kĩa mbere kĩa mũtambũrũko wa mohoro tũgĩcokereria tũgũkorwo tũkĩingĩra mbĩtĩka iharo-inĩ ndũgagĩthiĩ kũraihu. Kambuni ya Africa Merchants Insurance Limited Amaco ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria a Kenya na insurance istiganĩte manyitanĩire na Emo FM nĩ makoretwo na road show mwaki ya gũcokeria a Kenya ngatho mwena wa Rift Valley na tarĩki 29 wa kana mũthenya wa gatatũ wa road show ĩno tukauma Junction tuthie Quinet, Merowet, Ziwa, Tuigoen, Moiben na turekererie I10. Jumaa tariki 30 niguo gwakorwo ĩrĩ mũthenya wa mwisho wa rũgendo rũrũ na tukauma Kabranet tuthie Marigat, Eminin, Ravin na turekererie tauni ya Naikuru. Nĩ ũgoka ũcemania na atangathi a Emo FM na ũmenye maingĩ megiĩ Amaco Insurance. Moja kwa moja mtazamaji, basi nakupeleka hapa basi hadi kwa upande wa Japana. Kati huo magaidi wakaanza kuchokoza jamaa fulani alikuwa gaidi Zunyoizi na familia yake. Wewe, kwa nini mnakaa kwa meza yetu? Kwa nini mnakuja kukaa kwa meza yetu? Sasa jamaa wetu taikaoni kuona hivyo akaumwa. Mwanzo hapa mtazamaji ni kwa restaurant, sio kwa nyanya yako. Hii ni restaurant. Mtu analetwa hapa na pesa zake. Haya! Kaona akiwa na umama, akamuita kamama. Kamama, pigwa shock. God of Thunder. Akachomoka biguni, akakuingilia. Moyo wake unanyonywa. Cheki venye na ambavyo jamaa anakaushwa. Na Hanzo Hasashi is type Rauda. Akona machungu baya mbovu. Mtu nataka kuja kuuza uoga. Nakuja kuuzia nani uoga? Mimi ni mtu anawakilisha taifa mzima. Alafu mtu anataka kuja kuuzia mimi uoga. Mabirenya kibisa. Aberu chwadi. Kanafurahia mwanzo firirida imewekwa. Wewe, kwanza kanasikia firirida ni ya Monyonyi. Kanasema mambo iko shwari kibisha. Nyitanagira na DJ Junior the Hindi kwambĩrĩria mũthenya wa Kiumia nginya Aramithi ciahanda thaa 4 cia ũtukũ. Nario mũthenya wa Jumamothi nĩ ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ.
Tuingire riu iharo-ini cito na kocha munene wa Harambee Stars Eugene Firat ni aniriire timu ya thaki 28 iria kuingira kambi niguo gutabania mehariria mbere ya kunyita itemi ngucanio-ini ciukite cia kwigwatira tigiti wa gutungata mbitikaini cia AFCON mwaka ukite. Squad ino iria nyitithanitie athaki aria mathakagira irabu cia guku bururi-ini hamwe na nja wa bururi igutongorio ni Captain Michael Olunga agiteithiririo ni defender Joseph Okumu. Kenya ikang'ethanira na timu ya bururi wa Zimbabwe tariki 6 mweri ukite kia Stade Mandela bururi-ini wa Uganda mbere ya kunyita ugeni-ini timu ya bururi wa Namibia kiharo-ini kia Orlando bururi-ini wa South Africa. Timu ya airetu ya Police Bullets iri na mwihoko na munene wa kwandikithio hotani thiini wa final ya kwigwatira tigiti wa bitika cia CAF Champions League irieka magako making'ethanira na timu ya CBE kuma bururi-ini wa Ethiopia wakana na kiumia giki kiharo-ini kia Abebe Bikila bururi-ini wa Ethiopia. Police Bullets yaingirire thiini wa final ino thutha wa kuhota Simba Queens ya Tanzania na bao 3-2 muthenya wa ira bururi-ini wa Ethiopia. Kocha Beldin Odembe augite athaki yake mari na nyota munene wa kwandikithia hotani na gutuika timu yake ya airetu kuma guku bururi-ini kunyita itemi ngucanio-ini cia gikiro kia gitaro kia Africa. We are fine-tuning our attack. We hope to get early goals. We also hope to not concede as many goals as we are conceding, or not concede at all, because we've conceded in the last 2 matches. We are also hoping that our defense will play well, as well as our keeper will be ready and steady for the match, for us not to concede a lot. Last day tugathaka finals na timu ya guku Ethiopia itago CBE na ni ndirona tugakua gikombe tutwarire wana Kenya nigetha tuhote gukena na kwambatiria bendera ya bururi witu. Timu ire kurugamirira bururi wa Kenya mashindano-ini ma Paralympics mwaka uyu ni yonanitie kuiganira na mehariria mao mbere ya mashindano maya mambiriirie muthenya wa rucio mucii-ini munene wa Paris bururi-ini wa Faranja. Athaki aya maugite mari na mayo ma kuhotanira Kenya ngoga nyingi gukiringithanio na ikereka rihituku mucii-ini munene wa Tokyo bururi-ini wa Japan, kuna ni manyitirirwo na njira nene ni makocha ao thirikari nene odumwe na nyitite migorani sekta-ini ya mathako guku bururi-ini. Disciplines, and this is a historic first, and similarly just like the NOC had 6 events as well, so we also have 5 disciplines, which is an addition to our traditional. So we have track and field, athletics, that's number 1. We have taekwondo, it's a new event for us, so we have 2 taekwondo girls. We have paracycling, which is also a first one. We have powerlifting and rowing, para-rowing. So 5 disciplines in this event. The mood is very good, and as you are aware, the athletes have been here for at least 4 weeks now, 3 weeks or thereabouts, since they came on the 7th of August to Compiègne for the pre-games camp. And so they've been upbeat, they are used to the weather, the climate. For our flag bearers, we have a male and a female. We have for the men, Captain Mushai, Samuel Mushai Kimani, 5,000 T11 athletes. And for the ladies, we have Assistant Captain, Asia Mohammed. Na bodi ya kuramata ugendi guku bururi-ini ni ruguritie mubango wa kunyitanira na ene kambi cia teng'eri guku bururi-ini na itanya ria
guciriria athaki udumwe na endia mathako kuma nja wa bururi na aria maguteithiriria kuongerera kigina kiria bururi unganagia kumana na ugendi. Murugamiriri munene wa bodi ino June Chepkemoi augite Kenya ni bururi uri ngumo sekta-ini ya mahenya undu uria ugucagurira ateng'eri aingi gutabanagia mehariria mao guku bururi-ini na uguo hari na mweke munene wa bururi kuongerera utonga waguo kumana na ugendi. Oho Chepkemoi ni ahoete ne kambe ici kwambatiria ikiro ciacio niguo ateng'eri mahote kugunika makiria. Generally is the source of champions, and as a country we have demonstrated our prowess in as far as sports and in particular athletics is concerned. In our major appearances globally, Kenya continues to prove and confirm that indeed as a country, as a destination, we are home of champions. And as the government agency tasked with positioning Kenya as an attractive destination, we are coming out strongly to leverage on sports tourism to position our country as home of champions globally. And so we call upon the partners, the key stakeholders, the investors in the hospitality industry and sports facilities to work with us in packaging the existing camps and building them to international standards so that we can market it. Riboti yo niyo yatutirihira mutamburuko witu wa mohoro wa inyo wa umuthi tugagicokia ngatho nyingi muno makiria niwe gukorwo twaranite na ithuĩ kuma riria tukiambiriirie gukuihurira nginya riri twakirikia kwambura hema itu. Tugagicokia ngatho ningi kuri aria magitwandikiire Kagombe gwa Shofe Nyandarua urauga ngugeithirie Kanyui na Maina thengio ni undu wa ndumiriri yaku. Mr. Katho urajira ngugeithirie nyina wa Susan mwendia wa chapo na kahua kia wa ruguru thengio Mr. Katho ni undu wa ndumiriri yaku. Sam Kush kuma Naikuru, Pastor Thobe na Mrs. Thobe na arumiriri ya kanitha wa Pefa Kagaita, Ibrahimu Mwangi the wa Wambui wa taxi kuri uguo Kiruguya na nyina wa Wambui wa na ciana ciao Sharon na Wambui meitura-ini ria Kafubu, Esther Wajiro, Francisca Wangui, Jennifer Nyawira, Jacqueline Kenywa na Dan wa Total me Kiruguya na umeitura-ini ria Kafoge, Denita Mureithi ithe wa Maina nyina wa Maina meitura-ini ria Barisho ni mageithio ni Jemima wa Total na Josephat Gare, Gidraf Maina, Lydia Princess na mamu wao Eunice wa Magunas Kiruguya na Kafogo wa Fortune Kiruguya. Thengio muno makiria hau niho tugukorwo tukiamburira hema itu ya mutamburuko wa mohoro tugaikwenditheria utuko mwega utuko muhoreru. Nie njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a tuguteithanagia na wagaki